igongona rĩa thabarĩ ya mũthia ya Mwarimũ Ihũgũ wa Njeri kana Mũtonyi, igongona rĩrĩa riuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Teresa mwena wa Ngeca. Nĩ igongona rĩrĩa riuma na kĩeha kĩingĩ kũrĩ bamĩrĩ, arata, athikĩrĩria na eroreri ya Kameme TV na Kameme FM makiugĩra ũhoro mwarimũ na mũruti wĩra ũrendetwo nĩ aingĩ harĩ ũthomithania wake wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũndũ ũmwe na maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Mũtonyi ararĩ gĩtugĩ kĩnene kana ihiga rĩa koine to kũrĩ nyũmba yake tu, no kũrĩ kambuni-inĩ ya Media Max, makĩria mũno Kameme TV na eroreri aitũ kũrĩa aingĩ maramũhũgũkagĩra magĩbatara kũmenya maingĩ megiĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũndũ ũmwe na ũndũire. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũndũ wa bata mũno tondũ tũgĩthiĩ kũhingũra Kameme TV twaugĩte tũtikwenda gũthondeka ceceni ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Tũkĩmwĩta tũtahingũrĩte ceceni, twathiaga kĩrathi wiki igĩrĩ, tũgoka kĩroko mũndũ na gabuku na bairo, tũkarutwo mĩandĩkĩre mĩtamũkĩre ya Gĩkũyũ. Na atumia othe a ndigwa, akorwo ndũkwenda ũkoragwo na rũhiũ, ciana ciaku ciguage ũrĩa ici ciguaga, na atumia anyu maiguage ũrĩa maiguaga aya matarĩ na athuri ao. Aya wamona akorwo ndũrĩ na ũndũ gwĩkaga mwega, ehera. Kũrĩ bamĩrĩ ya Mũtonyi nĩ morĩtio gũikarania na wendo na thayũ o ta ũrĩa ithe wao aramonetie, gũkũ atongoria arĩa magwĩkinyĩtie makĩranĩra gũteithia bamĩrĩ ĩyo kwĩrũgamia. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na Mũtonyi twatigĩte twĩkĩrĩko nake atĩ nĩ agoka nĩgetha njethere mwanake ũrĩa Paul wake wĩra, na nĩ ngwĩkora ũguo araugĩte, nĩ nguoya mwanake ũcio tũmũingĩrie wĩra. Ithuĩ tũtingĩũria Ngai kĩũria, no tugire tuoe Ngai mũno nĩgetha tũhote kũrora mĩciĩ ĩyo. Mwarimũ Mũtonyi kana Kayudi ta ũrĩa aroĩkaine nĩ aingĩ kwao mũciĩ nĩ ũhũri wa ndarama na mĩthako ya ngerekano, ahurũkire thutha wa kũgĩa na mũtino wa barabara na ahurũkio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ngeca. Mũtonyi, mwarimũ kana Kayudi, ũromama kwega kuraga na ũtheri wa hingo ciothe ũrogũtheragĩra. Matukũ ma mũndũ mũhuro ũyũ wa riũa makoragwo marĩ magere, na mũndũ warĩkia kũruta wĩra wake hema yake nĩ kwambũrwo yambũragwo. Ĩno nĩyo yuma thabarĩ ya mũico ya mũthuri ti Mũtonyi handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ Ngeca kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.